Thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ gwĩtĩkĩrio ikuage andũ ta hau kabere, rĩu nĩ icokereirie gũkũ ene ngari magĩbatarwo gũtigĩrĩra nĩ mahuhĩrĩria ngari ciao ndawa, nao athii nĩ mekĩra tũrembeko, methamba moko na magathimwo ũrugarĩ wa mwĩrĩ, kũrĩa athii mahĩmbĩirie ikinya rĩrĩ kuona kũmwe tigiti nĩ ũgũithĩtio. Mbeca icio fare nĩ irarĩ igũrũ mũno, rĩu nĩwona nĩ relief kũrĩ ithuĩ, ithuĩ tũkĩmutaga o mũthenya gũthiĩ Nairobi. Kodi iria ngũthiĩ ũmũthĩ ticio ndĩrathiaga mbere, rĩu no thire okorwo ndĩrathiaga 8 ngũthiĩ 6 ũmũthĩ kũringana na raini ũrĩa ĩragĩikara nĩ ũndũ wa andũ ũguo marakua aingĩ, na nĩ tũgayanĩte ngari ciothe, nĩwona nĩ ngari nyingĩ, nĩ kambuni nyingĩ ci gũkũ. Na kuona ngari irabatarwo kũhuhagĩrĩrio ndawa o ciaiga athii mũico wa stage, ũndũ ũyũ ũkĩoneka ũrĩ mũritũ ona gũtuĩka amwe a ene ngari marĩ na mũbango wa kũhingia ũndũ ũyũ, no makahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie harĩa ĩngĩhota. Nĩgetha tũkorwo twĩ on the safe side, na ngari na andũ arĩa maraingĩra ngari-inĩ no tũkene. Niĩ hakwa no ngene ngari ĩngĩka atĩa, ĩngĩhũrwo ndawa rĩrĩa ndĩrathiũrũrũka ngĩthiĩ gũkua andũ harĩa. Kũfumigate ngari ĩmwe na twĩna makĩria ma ngari 500 nĩ mbeca nyingĩ mũno. No mũhaka nayo thirikari kũngĩhoteka matũteithĩrĩrie tũnyitanĩre mũrigo ũyũ ũtige kwĩrwo no ithuĩ wiki tũkĩmenye ũrĩa kũhuana kũndũ guothe. Ningĩ ene ngari ici makoria athii makorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ kwĩmenyerera kuona mũrimũ ũrĩ o kuo na waya gũtamba makĩria. Nĩ tũratimiza biũ biũ athii nĩ makorwo magĩkĩra barakoa, hena mũndũ ũra spray haha na hena ũngĩ ũrahura ngari gũkũ thĩinĩ. Tũrageria kwarĩria anake aitũ matereba na makanga, tũkamera wega onao nĩ andũ mena family. And after all uko na familia, uko na nini, wewe uko kazi, unalilia kazi ya, unalilia maisha yako na bado unatafuta kazi. Kũringana na George Mugoria nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia sacco ya Forward, augĩte itua rĩrĩ rĩramakorire hinahi na rĩu harĩ na maũndũ marabatara mbeca na mabatiĩ kũmahingia. Insurance tũrakuaga kũringana na andũ arĩa makuĩtwo, no rĩu tondũ nĩ twacoka kawaida, koguo no mũhaka cikĩongerere na no mũhaka tũkĩrĩhe. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa kũrĩha, no license ndĩngiuma na ihenya tondũ kũrĩa nĩ andũ othe mareka ũguo na magĩka ũguo, koguo system ndĩngĩhota gũcirehe oro rĩmwe. Mathirĩ tũrarĩ namo na nĩ maingĩ mena arrears, na nĩ tũgũcokia ngatho na kwĩ mabengi tondũ nĩ tũthiĩte tũgaikara thĩ nao na tũkaiguanĩra kanyamũ karĩa tũronaga kanini tũgakorwo tũgĩkiria. Ngari cia Forward nĩ imwe cia iria itongereire marĩhio na thengia wa athii kũnyihio. Oho kũrĩ na ene ngari matahĩmbĩirie athii gũcokio ta hau kabere kuona o marona megũtarwo hathara. Rĩu nake mũthigari rĩ arenda no nginya ũhũthĩre yaku na abiria nĩ erega tondũ ena yake mĩhuko. Twakiuga wega mũndũ ena yake rĩ ndakabocwo tondũ nĩ yake, tiganai na mũndũ ũcio ena yake. Ona thengia wa mĩtaratara ĩno kũgathĩkwo, ti ngari ciothe irahingia maũndũ maya kuona ti andũ othe marekĩra tũrembeko, gwĩthamba moko, kũhũthĩra sanitizer ona matirathimwo ũrugarĩ. Vyenye inaonekana hata serikali yenyewe kuamulia kwa hiyo gari kubeba capacity inaonyeshana corona haiko mingi sana. Gũcokereria kwa ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkua athii ta hau kabere rĩrĩa gũtarĩ na mũrimũ wa COVID-19 gũtũngĩtwo nĩ moritũ matiganĩte ta gũtigĩrĩra nĩ mahũra ngari ndawa oro ũndũ ũmwe na kwerũhia werũ insurance cia ngari. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.